Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria mũndũ wĩtwo PM wa mbarĩ ya Wamera nĩ atũra wega mũno makĩria mena mũtongoria kuma kũrĩa Gĩthũngũri. Nĩ tũgĩkĩmenya ũrĩa maũndũ magĩkĩhana, kana mĩbuteti nĩ yambĩrĩirie gũkorwo ĩgĩtherio nĩ gũthondekwo, na kana maĩ nĩ makinyire mwena ũcio mũikari wa Gĩthũngũri. Ngwĩciria no agĩkorwo ũgĩcorerwo mbica wega mũno makĩria na maũndũ ũrĩa magĩikaire, kana Mũthoni wa Mũcoba nĩ ambĩrĩirie gũgĩkorwo agĩkĩrika wĩra-inĩ. Twakĩmenya arĩa agĩtigĩrĩirie matukũ makĩrĩ ho no tũgũkorwo tũgĩgĩeterera kwĩragwo atĩ matukũ nĩ ngũrĩri na maninagwo nĩ gũkena. Rĩu thĩinĩ wa tabarĩra ĩno harĩ kiuma ngo-inĩ kĩreka ritũ rĩa mũthia twĩna mũtungatĩri Simon Mwangi Ngarĩ, na tũgũkorwo tũkĩarania nake mũno makĩria nĩ ihinda rĩa mambura, no thikũ cia gũtara rĩu thikũ ta 2 kana 3 tũgũkorwo tũkĩigĩra thĩinĩ wa mweri wa mambura, na nĩngũkwĩrĩte ndakũhunjĩrio hanini warĩ na mũrata wakwa mũthuri wĩtwo Jose kũrĩa mwena wa Rwaka, na arakorwo agĩkĩnjĩra atĩ ithuĩ tũkoragwo tũkĩrĩhwo tarĩki 15 wendikĩwe mweri wa 12 kana mweri wa Dithemba, nĩguo wĩtagwo gatumu na gĩkũyũ kĩega ũrĩhagwo tarĩki cigana. Andũ marĩhwo tarĩki 15 makona mũcara ũngĩ Januari tarĩki 31. Tũgũkorwo tũgĩkĩmenya hihi makorwo makĩhũthĩra mbeca ici na njĩra ĩkĩhana atĩa. Macio nĩmo twĩhaha tũkorwo tũkĩarĩria ũhoro wa gwĩbanga na mambura. Twĩna mũtungatĩri rĩrĩa akoneka mwa Gĩthĩnji ngũnyite ũgeni, na ĩkorwo na kĩũria gĩothe kĩgĩmenyera na gwĩbanga na mambura, twarĩrie kũgerera namba itũ ya gĩbũgũ 719 kũrĩa gwa Facebook Wega TV KE, mũtambo witũ wa Twitter @Wega TV, na ndũmĩrĩri cianyu tũgũthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩcithoma. Ririkane tũtigĩte gũkorwo tũgĩkũhe kanya ga gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere kwendithĩria thukuru ũrĩa wathomeire, kana hihi kana gaku, brother, sister, cousin mawega hĩndĩ ĩno mũreka kĩgeranio gĩa KPSEA, KCSE, KCPE, icio ciothe twarĩrie kwĩra na mbere tũragĩkorwo gĩkũhe ũndũ ũmwe na kũrĩa gwitũ gwa Facebook. Karibu sana. Thank you. Ũhoro wa matuko mwega mũno. Karibu sana gũkũ Wega TV. Asante. Iwe mũciĩ kwĩragwo ciambũri nĩ hĩa, ũrĩa kamera namba 3 ũrĩithie mwĩrori wa Wega TV. Thank you. Ndakena mũno Kamau. Karibu. Ndacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe kanya kangi gagũkana nĩgetha tũcemanie. Njuge njĩtagwo mũtungatĩri Simon Mwangi, andũ aingĩ manjũĩ Wacu, na ndĩratungata kanitha-inĩ witũ wa IPCA Ruiru Town under the leadership ya Archbishop witũ Frederick Wang'ombe, na Bishop witũ wĩtagwo Peter Mũrĩu, na Archdeacon witũ wĩtagwo Kimani, na Pastor witũ wĩtagwo Muri. Na nĩngwenda gũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ tondũ ũndũ o wothe wĩkĩkaga harĩ na gĩtũmi. Njuge Kamau njĩtĩkĩria njuge mũtungatĩri Simon umĩte thĩinĩ wa itũra rĩa Marũrũi, no niĩ njiarĩtwo kũrĩa Nyandarua, itũra inini rĩa Gathĩrĩga, wadi-inĩ ya Mĩrangi-inĩ, kũrĩa kwa Badilisha na Kĩaraho. Na nĩngwenda gũgĩtĩĩa andũ a kũu nĩ tondũ mũndũ ndagĩtũraga harĩa umĩrĩire. Njokeria aciari akwa ngatho mũno, nĩ njũĩ makĩrĩ live na arĩa tũciaranĩirwo nao, ona njokerie mũtumia wakwa Su ngatho nĩ tondũ wa kũharĩria nĩgetha njũke twaranĩrie hamwe na inyuĩ, na njĩre Ngai nĩ wega tondũ onawe Kamau gũgũkora rĩ nĩ favor ya Ngai. Rĩmwe mũndũ nĩ eriragĩria gũka maita maingĩ, no rĩu naguo mweke rĩrĩa woneka rĩ nĩ wega gũkĩũhũthĩra. Koguo ngĩcokie ngatho mũno, na nĩ ndĩrerirwo ira nĩ andũ a IPCA ndamera, tondũ tũratiganire na ũtukũ mũno Ruiru, maranjĩra kwanja andũ a IPCA makogeni, maranjĩra ũthiĩ ũgeithie Kamau wa Gĩthĩnji, na tondũ nĩ njũĩ nĩ maratwĩrorera rĩ, nguga Ngai witũ amarathime na kĩũngano gitũ gĩothe kĩa IPCA meigue makĩrĩ harĩa hagĩrĩire, nĩgetha tũhote kũrung'a 2 kana 3 menye ũrĩa bũrũri ũyũ gũgĩikara. Asante sana. Ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ ithuĩ twakena, na ingĩkauma gũkũ Nairobi thiĩ ngorũre nĩngamenya atĩrĩ mũtungatĩri nĩ agacokia ciũria, aigua kũu akĩgweta kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Nyandarua. Ndacerete kũ ica ikuhĩ na andũ a Nyandarua magaithĩke mũno makĩria, o kũrĩa gwa Kĩaraho mwena wa Karau magaithĩke mũno makĩria. Ngwĩciria ũrĩa ũkĩnyitara mũtungatĩri akenyonia makinya ma ũkinyĩra tũgĩbanga na mambura rĩ ndigakĩrĩe ciothe, ndigie ga percentage kanini ndĩkĩigithia na gatĩri mwena ũcio wa Nyandarua kana kũndũ kũrĩa kũngĩ gĩgũteithia. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria twambĩrĩrie tabarĩra mũthenya wa ũmũthĩ tukĩmũrĩka ũhoro wa gwĩbanga na mambura. Andũ maigua mambura mũndũ wĩtwo mũtungatĩri, andũ meciragia nĩ gũkenerera na nĩguo maũndũ magĩkorwo makĩhana, na nĩ wega mũndũ gũkorwo agĩkenerera, no hihi nĩ ũgwĩciria andũ nĩ makoragwo magĩbanga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mũno makĩria, na mũno makĩria tũmũrĩke andũ megwĩtwo mbeũ njĩthĩ. Twambĩrĩrie hau na tutanahutia ciũria iria twĩna cio mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ gwĩciria andũ nĩ mebangaga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kĩmbeca, kĩmahinda, hihi andũ nĩ mebangaga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Thengiũ mũno Kamau.
na nä kä å ria kega må no na nä ngwenda gå cokeria Ngai ngatho tondå rä ngä Ngai witå nä atå rathimä te na nä å kå rarä ihinda iritå må no ihinda rä a ng'aragu nä ngwenda gå cokeria andå a bå rå ri witå wa Kenya ngatho må no nona especially kanitha witå wa Ruiru tondå nä mararå gamire na andå acio matarä na kä ndå njuge Ngai witå amarathime na Ngai ameke wega ngä coka kä å ria-inä gä aku andå rä mwe nä mathiaga mambura-inä ma thigå kå na rĩngĩ kĩrĩa mũndũ acokanĩrĩirie kuma Januari nginya Dithemba agakĩhũthĩra ũrĩa gũtagĩrĩire mũthweri ugĩte atĩrĩrĩ wakorwo ndũrathũkũma tao rĩ tiga kũhũthĩra takĩ tao koguo kĩrĩa gĩaku kĩnini wĩna kĩo rĩ hũthĩra ũrĩa kĩagĩrĩire kĩbange kwĩna thĩna mũnene mũno Kamau tũrakora hĩndĩ ndathiĩte bengi o harĩa Kasarani ndathiĩ muthuri uria twariganĩtie nake rĩ nĩ muthuri mũkũrũ mũno na muthuri ũcio rĩ ndamwĩkĩra mathabu rĩ ngĩciria niĩ ta mũtungatĩri rĩ atungatĩri nĩ marĩ tha ndona kĩratũ kĩrĩa muthuri ũcio ekĩrĩte rĩ ngĩciria na ngoro yakwa atĩrĩrĩ muthuri ũyũ tondũ nĩ wa rika rĩa baba rĩ nĩ ngũmũgũrĩra kĩratũ kĩ ngũmũgũrĩra kĩratũ kĩngĩ no rĩu ndũĩ athuri aya akũrũ rĩ maruta mbia iria mararuta rĩ tondu ndangihota guthoma balance ri ni kwandikirwo ekaga ati andikagirwo ni ndathimira balance yake ri andikirwo ri na ni mbeca iria ndarutaga ri angiuga uyu ndingimuhe onake tondu tubeca turia ndina tuo ri we hari na maita ta igana rimwe hau no ni kwĩimeimĩte na areima nigetha andu angi magaikara wega koguo kiria Ngai akuhete ri kihũthĩre wega kihũthĩre ũrĩa kwagĩrĩire tiga gũikaraga to tarĩ kĩndũ ati urakora igoti rĩa mũthuri tarũkĩte haha na mamirioni ma mbia marĩ bengi rĩrĩa ũkaringa thĩ nĩcio ciambaga kũgayanwo ona ũtathikĩtwo mera na ciakwa nĩ igĩrĩ ciaku nĩ ithatũ koguo mambura-inĩ maya ma thigũkũ mũndũ nĩ ebange wega na bamĩrĩ yake we ũtarĩ na bamĩrĩ kĩrĩa kĩnini wĩna kĩo wĩbange nakĩo tiga kũrĩa ciothe no tekũrĩa ciothe rĩ ikara wega tondu igũrũ rĩ gũtigakorwo atĩ waga gwĩkĩra kĩratũ kĩa goro gũkũ thĩ Kamau matu-inĩ gũtigakorwo iratũ cia goro cia thahabu rĩ noguo nĩ igakorwo kuo no ũkwamba gwĩkĩrĩra gũkũ thĩ tondu gũkũ thĩ rĩ nĩkuo tũrĩhagwo maita igana Ngai twakinya igũrũ rĩ tũgakirĩrĩrio na kũheo muoyo koguo mambura-inĩ maya rĩ tigĩrĩra bamĩrĩ yaku nĩ yakena tigĩrĩra bamĩrĩ yaku nĩ yaikara wega tigĩrĩra bamĩrĩ yaku nĩ mwaikarania na thayũ na ndũgakĩhũthĩre ciothe ningĩ rũciũ rĩ ũikare ũtarĩ mũthuri onagia mũtumia yake njegeke cierĩ ati mũndũ ũgwĩtwo STY nĩwe director witũ areka ũũ ati kĩu nĩ kĩagĩra mũno areka ati mũndũ ũrĩa ũrehinyĩrĩria thaa ici rĩ amenye akĩmandũka rĩ no kũgayanwo ikaganwo no wega mũndũ amenye atĩrĩrĩ wahũthĩra ũru noguo maũndũ makorwo magĩikarĩte ũru mũndũ witũ mũtungatĩri Simon tatwĩre atĩrĩrĩ mũndũ aganiĩte kĩgĩna gĩake no igua rĩu he mũrata ũyũ wakoretwo Jose tũraragia nake handũ ũguo tũkĩarangira njĩra atĩrĩrĩ rĩu no rĩu mbeca citũ twatigia wiki ĩmwe tũkorwo tũkĩnengerwo to ikinyĩrie tarĩki 15 ingĩkĩria 16 nĩ macerithĩirio maneagwo mbeca cia Dithemba kĩhinda kĩu ta imagine rĩu mũndũ ena thikũ ici 15 nginya gũkinyĩria mũico ningĩ wongerere thikũ 30 cia Januari mũndũ ũyũ gwĩbanga atĩa na kĩgĩna gĩgũtigĩra atĩ Januari ĩkĩambĩrĩria mũndũ ndagakorwo akĩthĩnĩka thĩinĩ wa Isaya 5 na kamũhari gaka na yugaga atĩrĩrĩ harĩ na mũndũ warĩ na mũgũnda wake na mũgũnda ũyũ wake rĩ akĩamba akĩeheria mahiga no nĩ arakarire mũno kuona atĩ eheria mahiga nĩgetha mũgũnda ũyũ ũkũre matunda mega no ndwakũrire ũkĩaga Ngai kĩndũ kĩa mbere maandĩko ma Ngai maugaga Ngai akĩirigũrĩra mũndũ ũcio akĩwĩirigũra mũgũnda ũcio tondũ amũkeni ngwenda gũkwĩra atĩa nĩ kũrĩ andũ thaa ici mũndũ ekĩte mathabu make na agebanga atĩ kĩrĩa kĩho gũgĩkĩa ndarĩkoragwo ena kĩndũ yonire mũthuri Mũrang'a Kamau ena ngiri magana mũgwanja ahũrirwo kici ĩmwe mũthee akĩneana 700,000 rĩu aringirwo ĩmwe nditũ
agicoka gwika mathabu ciarĩ ngiri cigana ithatũ ngoiga atĩrĩrĩ ona rĩrĩ ndaigua rĩrĩ ararĩkirie na ciringi 8 na mateni 75 rĩu rĩ mũndũ usipojipanga utapangwa koguo kĩrĩa kĩnini wĩna kĩo rĩ tiga gwĩtĩkĩra kĩhũthĩke na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Number 1 ndũngĩkorwo ũcĩvĩte kuma Januari nginya December atĩ rĩu ĩno Kamau nĩ kũrĩ mũndũ ona thaa ici ũbukĩte kĩrabu kũrĩa agatwara arata ake no ũtanatwara arata ciaku rĩ ta we wĩyũrie ũtigĩte bamĩrĩ yaku ĩikaire atĩa, mamu wanyu na baba wanyu rĩ ũmatigĩte maikaire atĩa, kana bado kĩoro nginya gĩcagi marahingo na he kamũkwa gekagĩrwo karũrigi ũkahingĩra na thĩinĩ ticio rĩ nĩ indo ingĩ twaigaga ihohe no wĩyũrie atĩrĩrĩ noguo nĩ ngũthiĩ gũkena na nĩ kũrĩ mũndũ thaa ici ũĩ ithuĩ tũrĩhagwo tarĩki 15 we ũkĩrĩ na mũnyaka mũno no wĩyũrie atĩrĩrĩ mwaka ũyũ ũngĩ ihinda ta rĩrĩ rĩ mĩaka no ĩrathiĩ mahinda no marathiĩ ikeno rĩ itigathira gũkanjĩra atĩrĩrĩ mũhiki mũthaka rĩ na njohi hĩu rĩ gũtirĩ hĩndĩ igathira nacio ikeno rĩ gũtirĩ hĩndĩ igathira no we nĩ ũgeka atĩa nĩ ũgathira. Koguo nĩ wega mũndũ ebange na wĩbange ũkahora kĩrĩa kĩnini wĩna ũtanarĩhwo rĩ tambe wĩke mathabu maku okorwo nĩ ũrĩhaga kanyũmba rĩha kanyũmba wakorwo nĩ ũthiaga thigũkũ na bamĩrĩ maharĩrie kanyamũ kao thiĩ thigũkũ kenanĩrai rĩrĩ nĩ ihinda rĩa Jesu Kristo gũciarwo na agĩciaragwo rĩ ũbataire gũikara hau kana gakenge rĩ maita maingĩ nĩ marĩa konga koguo nawe tondũ ndũkoretwo na time kuma Januari na bamĩrĩ yaku korwo nayo rĩu hau ngwĩciria mũndũ nĩ aigua atĩ December ĩno rĩ mũndũ ikare wega na bamĩrĩ yake aciari ake angĩkorwo nĩ ũhikanĩtie mũtumia na ciana ciaku wega nĩ gwĩbanga na bamĩrĩ reke tuge ũguo nĩ gwĩbanga na bamĩrĩ tiga gũthiĩ kũrĩa ikeno-inĩ ũkariganĩrwo nĩ bamĩrĩ yaku mĩario mĩega mũno makĩria ya mũtungatĩri. Na tũgĩthiĩ na mbere rĩ kwĩna andũ mareciria atĩrĩrĩ atĩ tũuga gwĩbanga na mambura rĩ tũrerwo mbeũ njĩthĩ mebange na wagweta kaũndũ kega mũno makĩria ka mũthuri wa kũrĩa Maragwa kaũntĩ ya Murang'a thaa ici rĩ ngwĩciria nĩ hĩndĩ bonus ya kahũa ĩ hakuhĩ kũheanwo athuri nao rĩ ta mahe kiugo tondũ nao tuonire maneo bonus ya kahũa mationekaga rĩngĩ mĩciĩ ũguo kamona Januari magĩcoka macurĩtie kagoti gĩthemba gĩkĩ nao mebange na njĩra ihana atĩa mateithie bamĩrĩ yao na njĩra ihana atĩa hĩndĩ ĩno ya mambura na mũno makĩria ũkĩririkana atĩ no igua kĩeranio kĩrambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ marore mbeca ici na njĩra ihana atĩa cia bonus. Thengio mũno wa mbere bonus nĩ njega na nĩ kĩrathimo no ũririkane atĩrĩrĩ rĩrĩa yoima nĩ ũndũ ũrĩa ingĩhoya ambe woye ona ũtanamba gũthiĩ rĩ we nĩ ũĩ nĩ mbeca cigana ikara thĩ na bamĩrĩ yaku tondũ wakorwo nĩ kũrĩ mũtino nyonaga mũnene nĩ kũrĩ athuri mũndũ ekĩra mbia mondo oimagara mũthenya wa ũmũthĩ agacoka mũciĩ na change na gũtirĩ kĩndũ gĩtũmaga mũtumia akue ngoro ta kuona ona hĩndĩ ĩrĩa mwĩna kĩndũ kĩnini mũtirakĩhũthĩra atĩ we ũthiaga na kũu ũkarĩa na andũ angĩ na andũ acio nĩ ega mũno rĩrĩa mũrarĩa no wahara maugaga Kamau ndeciragia ngoiga atĩrĩrĩ bonus ĩyo ĩtanauma mũthuri ũyũ nyita bamĩrĩ yaku nyita mũtumia waku nyita ciana ciaku tiga kwĩraga nyina atĩ ici nĩ cia nguo aja nyita ciana ciaku wihe mũthenya ũmwe umagarai magũrĩre tũkuo wakorwo wĩna tũgombe rĩ gũrĩra irio nĩgetha rũciũ rĩrĩa ũgatwona ũtarĩ na mbeca rĩ irio iria nĩrĩo ũgekĩra kĩ ndũkanathiĩ gũkomba kahũa kau rĩ nĩ gabatara bataraitha gũra bataraitha wĩige hau wĩbange rĩu na kĩrĩa wona tiga gwĩbanga na kĩrĩa wĩrĩgĩrĩire tondũ kĩu wĩrĩgĩrĩire rĩ kĩngĩaga rĩ maũndũ maku nĩ mekũrũgama na njĩra athuri atĩrĩrĩ mũthuri etagwo gĩtugĩ tondũ wĩra wake nĩ gũtira maũndũ koguo rĩrĩa ciana ciake na haha nĩho ngwenda kuga Kamau mwana wa kahĩĩ arathiĩ rĩmwe akaregenyũka akora tondũ baba rĩ okaga hwainĩ okaga twĩ toro na oimaga twĩ toro ona ciana nyingĩ rĩ ũkoraga ciũĩ baba wao na tondũ hĩndĩ ciothe cionaga akĩrĩria tondũ rĩngĩ mwana okĩra na matorotoro
Koguo nĩ ona mũndũ na haha thutha rĩu ona wahota gũgakorerera ihinda rĩngĩ ũngĩũrio baba wanyu ahana atĩa ũkauga atĩrĩrĩ nĩ moke hutie na rĩu kamenya baba witũ nĩ arĩ ngata kana ndarĩ. Koguo ngoiga atĩrĩrĩ mbeca iria mũndũ arĩ nacio bonathi ĩyo yoima to mbeũ njĩthĩ nĩ tũgũka mbeũ njĩthĩ ona athuri Gĩkũyũ oigire atĩrĩrĩ mũkũrũ gaya wonie mũruna. Koguo mũruna rĩ ndarĩ kĩndũ angĩgaya atonetio nĩ mũkũrũ. Koguo aciari aitũ a baba aitũ a mami aitũ mena itemi inene mũno tũtanakinya kũrĩ ciana. Nega mũno makĩria nyonaga andũ megwĩtwo athũngũ mena mũtugo mwega mũno makĩria. Mambura maya ma Ndithemba rĩ makoragwo mamĩtuĩte tarĩ kĩrĩa gĩa setting ya family na mũno makĩria kĩndũ gĩtagwo sharing na kũheana. Thaa ici toguo wambĩrĩirie na kũgweta kwĩna ũhoro wa ng'aragu, kwĩna andũ marahinyĩrĩrĩka mũno makĩria thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Hihi andũ maikare na njĩra ĩhana atĩa tukiugaga twendane tukiugaga ũhoro wa ng'aragu nĩ ũrahinyĩrĩria Kenya andũ maikare na njĩra ĩhana atĩa ũhoro wĩgĩmainie na ũheani na kũheana na gũtugana? Wa mbere rĩ thĩinĩ wa mbuku ya Thaburi 50 na mũhari wa 14 maandĩko ma Ngai maugaga atĩrĩrĩ terutagĩra Ngai igongona nĩgetha rĩrĩa ũgakorwo mũthenya waku wa mĩnyamaro wakinya Ngai nĩ agakũhatũra. Andũ matiheanaga kamau tondũ nĩ marĩ no nĩ ngwenda gũkwĩrĩra ũndũ ũmwe andũ arĩa maheanaga matihoyaga, andũ arĩa maheanaga matikombaga, andũ arĩa maheanaga nĩ mahoyaga no ndũngĩkora mehingĩte ta mũndũ ũcio ũtarĩ kĩndũ einga wiki ng'ima no mũndũ ũrĩa tondũ wa kũheana igongona rĩrĩa nĩ rĩkinyagĩra Ngai mũno. Koguo ngoiga atĩrĩrĩ kuma ũriku-inĩ wa ngoro ya mũndũ rĩ hau nĩho ũheani umaga tondũ ona nĩ kũrĩ andũ makĩrĩ na indo kamau na ti aheani. Koguo tũkĩgeria kũnyitĩrĩra generation ĩrĩa ĩrĩ kuo na tũkĩgeria gũteithia anake na airĩtu athuri na atumia na ciana nini cia ngenge kĩrĩa mũndũ arĩ nakĩo nĩ wega kũgayana na mũrũ wa maitũ kana mwarĩ wa maitũ tiga gwĩtĩkĩra ararĩre ũkĩmenyaga wĩna kanyamũ. Nĩ kũrĩ andũ kamau rĩngĩ mũndũ ũcio ndarĩ ngoro ya ũheani na angĩigua irio nĩ iraheanwo rĩ nĩ arehaga thĩna mũno. Ngwĩre atĩrĩrĩ kĩu Ngai reke tũtige gũ complain ũguo rĩ kamau nĩ kũrĩ mũndũ wĩriragĩria gũkinya hau. Koguo rĩ kuma harĩa kĩambĩrĩria-inĩ rĩ reke tũtuĩke let be brothers and sisters. Rekei tũmateithĩrĩrie harĩa tũngĩhota na njĩra ya wendo na njĩra ya ngoro theru na nĩ njũĩ nĩ gũkwagĩra. Na tũrĩ hau rĩ tondũ kĩrĩa gĩkoragwo gĩ kĩnene mũno makĩria thĩinĩ wa mwaka ũgĩthira nĩ gũkoragwo kwĩna maũndũ maingĩ no mũno makĩria nĩ birthday ĩno ya Jesu. No nĩ gũkorwo na tũkiuga ũhoro wa mbeca rĩ kũrĩ nao matarĩ. Nĩ ũkoraga mũndũ ta ũyũ rĩ rĩngĩ for example nĩ ũkora mũndũ ũikarĩte rĩu nginya ta kaũntĩ ya Nairobi makĩria ma mĩaka 3 nĩ aremirwo kũinũka tondũ enda kona kĩndũ. We ta mũtungatĩri rĩ hihi tarĩria aciari arĩa me kũrĩa mũciĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩamũkĩra ciana iria ciĩ Nairobi na njĩra ihana atĩa na ciana ici ciacio ciokire gũkũ ikĩhana ta ciemenire nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ matirĩ na mbeca ta rĩngĩ. Nĩ njũĩ wanaigua karwĩmbo karĩa ka Ndaci kahutagio kauga atĩ wendire anga mbũrũ kũngira tondũ we nĩ okaga aihũrĩtie buti. Haha naho tũhamũrĩke na ndereti ĩno ĩhana atĩa hihi? Hau nĩ hega mũno. Niĩ kamau mwaka-inĩ wa 2012 ndarutaga wĩra gũkũ Nairobi no ngĩthiĩ thigũkũ ndainũkire na ngathĩti na ndĩarĩ yakwa yarĩ ya People Daily. Koguo nĩ iria iheanagwo nĩ thirikari nĩ ngari rĩu nona haheanwo matatũ-inĩ ndona ndereba tondũ arorete na kũrĩa ndakanyitwo nĩ thigari na kanjũ ndoya ngathĩti ndiarĩ kĩndũ kĩngĩ no ritho rĩ rĩkĩrĩte kũhe. We wĩ gũkũ Nairobi na mbeca nĩ wethete na ikaga biũ ĩtĩkĩra gwetha tigiti ciugo cia mũciari irĩ hinya. Mũciari ona angĩkuona ũguo atarĩ kĩndũ nĩ akenaga tondũ wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ na ndũnoka kũu wĩ mũrwaru ndũnoka kũu wĩ ithandũkũ ndũnoka kũu ũrehetwo nĩ borithi nĩ tondũ wa kũiya. Ĩtĩkĩra thiĩ kũrĩ aciari aku tondũ marĩ na kĩrathimo kĩnene mũno. Ũmenye maandĩko ma Ngai maugaga atĩrĩrĩ
Ngai ndagayana gogocu wake na mundu no ni agayanire na muciari tondu ugire atiriri muciari ni Ngai yaku ya keri kuguo gituria maruitana na iguru make sure kana wathie muci ni muonana na aciari ni kuri andu matangi afford no ni ngwenda kwihoya na kuria andu angikorwo ni urona mundu ucio nderega kuinuka nyitanira nake muteithiririe reke athie thiguku neke atia na acoke kiugo kiria muciari angiuga Kamau thie na wone indo uroimita kuu utari onaki ucoka kuu wikuite kuu muciari ritho ria muciari ni riaragiria nginya hari uruta wira uguo andu matige gutura Nairobi na matige guikara ta matari no ukorirwo ringi ri nduri na muciari ngogiko nduri na muciari thie wone atata wanyu na mama wanyu reke makuone andu a family reke mamenye Kamau uri okuo na no urathi wega niguo mambura ni ihinda ria gukorwo andu magicemania na gukorwo magikenanira na muno makiria nginya gukorwo magigicare no gukorwo gereire mathina maingi muno makiria thiini wa mwaka wothe gukinyiria ihinda riri ana wega gukorwo gicemania na family ugashare wirago a problem shared is half solved kuguo maundu makako makiria mega muno makiria ndenda tuikirie ni tugicokeria tumurike mbeu njithi makao makiurira gitamaini na giterengeini giki kia Dithemba ni undu wa maundu matiganite muno makiria tumenye uria magiko makihũthĩra mathaa mao maria magihũthĩra kĩgĩna kĩrĩa mena kĩo kĩnini na muno makĩria nginya hinya wao ihinda rĩrĩ rĩa Dithemba kana ũkĩinĩkĩrĩria mwaka tũikĩrie ni tũgicokeria tũracokeria na mũtungatĩri kuma kanitha wa AIPCA Pastor Simon Ngari Mwangi tũgũkorwo tũgicokeria tũmũrĩke ũhoro wa mbeũ njĩthĩ na gwĩbanga na mambura twaririe kũgera namba itũ ya gĩbũgũ 71937 kũrĩa gwa Facebook Wega TV KE mũtambo witũ wa Twitter @Wega TV ndũgathiĩ haraya. Gitugi kia ruriri kwa ihinda iraya namba nene ya ene nyumba cia gukomborithia matikoretwo magikenerera umithio wa kĩo kĩao na nĩ kuma na kũgio nĩ akombori amwe arĩa kaingĩ magaga kũrĩha nyũmba kana magacererwo kũrĩha no rĩu kũrĩ na ndeto njega kũrĩ landlords othe kuona kambuni ya Leyland Management Service Limited ĩrĩhaga kũmũhũthĩria wĩra na njĩra ya gũtigĩrĩra tenants othe nĩ marĩha marĩhi mothe marĩa marabatarania mahinda-inĩ marĩa magĩrĩire na gĩcunjĩ kĩigana kwa igana nawe ũgakenerera matunda ma wĩigithia waku aranĩria nao ũmũthĩ kũhĩtũkĩra 0714-754-060 kana ũmacerere Nairobi Development House 8th floor room number 812. Roadshow utari na ngari ikinyanĩirie ikĩro ya kĩrĩu na ĩngĩkũhotithia kũhungura mĩena yothe ĩrĩa ũrongoreirie ĩrĩ roadshow ya kĩũteti product promotion kana o ĩngĩ yothe nĩ ũgũbatara ngari ĩrĩ na sound system njega power backup atĩ wĩra ndũngĩrũgama ngari ĩturĩtwo na ĩkagemio wega na to ũguo tu ngari ĩrĩ nginya na VIP area nĩ ũndũ wa gũkinyanĩria maũndũ matiganĩte maku kĩũmbe kana wĩna arata reke roadshow yaku ĩkorwo ĩrĩ ya mwanya ya gũkinyanĩra ya umithio na maya mothe no makinyanĩire wĩna ngari ĩrĩa ĩbatiĩ na nĩkĩo twĩ haha gũkũrũmbũiya twarĩria kũhĩtũkĩra 0722-264-851 kana 0721-133-662. Kemuma Prosec Engineering marehaga gũtigĩrĩra ũgitĩri wa gwaku mũciĩ ona kana biacara nĩ mũgacĩrithie kũigana na ũguo ndũrĩikaraga na wagagu wa kũnyamario makĩria nĩ ekinaĩ aya mandiraga na electric fencing items ta razor wires silver and green galvanized post ngũrani ta W post strainer na support post energizer machines 630 640 680 undergates W and strainers insulators ohono makoragwo na CCTV surveillance products access control products fire and alarm products mĩthemba yothe ya electrical products mĩthemba yothe ya cable irĩ na mwaki na itarĩ
TVs na TFT monitors na ingĩ nyingĩ. Macerere ũmũthĩ Kasarani Showroom, nyũmba-inĩ ya Max Plaza, kũng'ethanĩra na Kasarani Police Station, kũrigania na Family Bank. No makoragwo na honge ingĩ Nyandarua House, second floor, room number 204, off Luthuli Avenue, barabara-inĩ ya Kamai Road, nayo Kema Shop ĩrĩ Guest House, barabara-inĩ ya Gaberon. Namba cia thimũ nĩ 0721 250 846 kana 0712 828 896. Nayo Facebook account nĩ Jacinta Kemuma Prosek. TV gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ twacokerie tũrakorwo tũgĩkĩrora maũndũ matiganĩte mũno makĩria magĩmanie na mambura, nĩyo tũrauga kwĩbanga na mambura gũkũ kwa Wega TV. Twĩna mũtungatĩri kuma kanitha wa AIPCA mwena wa Ruiru, Pastor Simon Mwangi Ngarĩ, nĩwe tũrakorwo tũkĩaranĩria nake. Tũtanaikĩria rĩu tũgĩcokerie tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgĩmainie na mbeũ njĩthĩ gwĩbanga ihinda rĩrĩ rĩa mambura, na tũgĩcokerie twambĩrĩrie na ũhoro wĩgĩmainie na kĩndũ gĩtagwo investing kana kũigithia thĩinĩ wa ihinda rĩrĩ rĩa mambura. Kwĩna andũ megũkorwo mena ihinda rĩraihu mũno makĩria mũtungatĩri, kwĩna andũ marahinga thukuru makĩria ma mĩeri ĩrĩ, arĩa nao mararĩkia thukuru magacoka gũthiĩ university o mwaka ũrĩa ũngĩ megũikara ihinda rĩraihu mũno makĩria mangĩgathiĩ thukuru. Andũ aya magakorwo makĩinvest mũno makĩria tũbeca tũrĩa tũnini marakorwo makĩona rĩ, meke atĩa na mbeca ici, o magĩetereire hihi arĩa maragĩcoka cukuru magĩcoke cukuru, arĩa megũkĩona mbeca nyinyi mahinda ma mambura kũrĩa matukũ ma Dithemba andũ nĩmathiaga kũgetha, arĩa angĩ nĩmathiaga kĩrĩo na mũndũ akona tũbeca tũigana ũna, mũndũ invest na njĩra ĩhana atĩa? Thengio ĩtĩkĩria Kamau ndona chairman witũ eragia gĩtahi nĩguo na mũnini wake Chege na chairlady witũ Ann na kĩama kĩu gĩothe kĩa AIPCA Ruiru ona nĩ maratwĩrorera na njĩra ngũgeithie mũno. Ngĩcoka ndereti-inĩ ngwĩre atĩrĩrĩ, rĩmwe rĩ thabarĩ ya rũciũ ĩbangagwo ũmũthĩ, nĩguo na thabarĩ ya rũciũ ĩgĩbangwo ũmũthĩ o mũndũ nĩ arabatara gũkorwo arĩ na plan ya mũtũrĩre wake. Nĩguo nĩ kũrĩ ciana iheagwo tũbeca nĩ aciari na tũbeca tũtũ makaiga nĩ ũkoragĩrĩra rĩngĩ mũciari he kĩndũ we wetio na in the meantime ndarĩ na mbeca, nĩ ũkoragĩrĩra mwana ũrĩa mwega akĩra mũciari wake atĩrĩrĩ, tũbeca tũrĩa ũheaga dadi kana mam kĩndũ gĩkĩ kĩrabatara 2,000 nĩguo niĩ ndĩna 1,000 na mbeca cigana ũna. Mũciari ũcio nĩ akenaga mũno tondũ nĩ encourageaga mwana ũyũ na akagĩa na ũndũ ũcio wa kũmenya atĩrĩrĩ, mwana ũyũ thĩinĩ wake nĩ kũrĩ na investment na mwana ũyũ thĩinĩ wake nĩ kũrĩ na rũciũ. Ngoiga atĩrĩrĩ, ciana iria tũrĩ nacio ũmũthĩ ũyũ rĩ, nĩ cia kũrĩa smoke, cia kũrĩa kebab, koguo na kĩrĩa wamũhe rĩ arĩaga gĩothe, tondũ nawe nyina kĩrĩa ũtigagĩrwo ũrĩaga gĩothe, baba wanyu kĩrĩa arĩ nake arĩaga gĩothe. Koguo ngoiga atĩrĩrĩ, mũciari aya ena jukumu nene mũno na ona ciana onacio rĩ irĩ ona jukumu thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Koguo tũbeca tũu tũnini ũrona ndũgatũire. Ũngĩenda gũthiĩ kũraihu rĩ thiĩ Mũrĩngĩ, ũngĩenda gũthiĩ kũraihu rĩ no mũthire Mũrĩngĩ, nĩ mũgũthiĩ thabarĩ ndaihu mũno, no wenda kũnogio nĩ thabarĩ wĩ wiki. Koguo kanyamũ kau kanini wĩ nako ciana kĩrĩa ciĩkĩte
na kiria gitumite ciana nyingi ithuke it is bad company tondu ndira ici ni kuri mundu marikia thukuru no gwikarire uria araikara ri na ni thukuru arire akinya guku ri ni tondu warata akiri araikara ta mutumia wa mundu no gi araikara ta muthuri wake wa mundu koguo ciana ni kwenda imundu wega na merwo mbeca ici ndimuheaga ni cianyu no riri ni cia guguteithia we nigetha hote gugukinyia haria nyendaga kana haria we wikaga atia wendaga koguo andu acio ri matigaitange resources icio niguo nigetha tondu thiguku ino kwanja niguo guthi ugurirwo thimu njega ugurirwo gakuo kega ugurirwo nginya mbete wikirwo na ndwikitio no wiuria atiriri mundu tondu ni itanga indo ici ni tondu waku ri ukarira ire icoki no nginya na muno makire turi hau ri egemene na company na weka wega ni kuhutia hau wanjiririe ati mundu akomaga ari muthuri agiukira rucine ne kijana ane kairetu atwiri atiriri kuria mundu kuma kwao tha ici auge athie kwa tata kana kuria guthie he mundu kuma wira-ini tai ringi tukahe off guku ri ne management ya Wega TV ri ya wiki ta igiri ri ugakora mundu ucio ndainukire athire gukihikania toguo rauga andu atamaririe tondu gaka ni kaundu kangi ningi kangihingica maundu muno wega umwe ungenagia niguo no wihithe tata guo no wihithe mama guo niguo no wihithe baba wanyu na mamu wanyu no ndungihitha Ngai niguo na ngwire atiriri undu uria wothe mundu ekaga Ngai ni andikaga undu uria wewe aragia Ngai ni andikaga gwe bangite guthie thiguku no wathie waganu-ini agana biu muthenya uria gugakia ona Adam na Hawa ri matioi muthenya no ukie meko ri uguo ngoiga atiriri muiretu uyu na mwanake uyu angikorwo ni ukwenda rucio rwaku rukagia wikinye niguo mburi itagwo mburi ni tondu wa rua yeherio rua ituikaga nyama tiga gwitikira gutuika ati we na reke ngwire ngari o uria thiaga ikiguthagwo maita maingi no gwithiaga giteaga mbe ngari o uria maita maria maingi itindaga ikihakwo rangi ni ukora bundi ungia kumihaka ringi kanuthu ungia kuhaka ri suba na rangi ucio ndungika atia ndungihana na ngoiga atiriri ikara na rangi waku ikara haria hakwagiriire tiga kurura tondu ugathinia bururi uthinia aciari na we mwene withinie niguo ona no ariga ni kuga atiriri irathie muno ri toguo iraria mairiji no gwe iraria mairiji no gwe coka gwa wiro maita maingi ni hega turi hau ri he kindu gitagwo time ngwiciria ko he kindu gia bata muno makiria ni mahinda na mahinda ni ukio mundu akohetwo make 24 uria ungi 24 utonga ukoragwo hari uria ukuhuthira mbehu njithi aya ri na mwekane muno makiria ukorwo magithakira mahinda mundu ahuthira mahinda make atia kwina leisure time nyingi muno makiria andu mahingite thukuru aria angi nao mahingite mawira andu megoko mari riu leisure kana gukorwo makienjoy time mundu ahuthira time yake wega atia nigetha gukinyiria Januari mundu urenda kana coke haningi gwacoka kwiria ati mahinda makwa ndahuthirire uru aria gugatirire kama aria marathoma thukuru niwe rahingirwo niguo no ti mabuku marekire atia marahingirwo giana time niguo ya guthoma onoko ni uguthi guthaka ri just give yourself like 30 minutes or 1 hour niguo no tondu mandiko ma Ngai mauga atiriri ni kuri andu matigana na kioneki na thu citu iciendaga tutige kioneki gitu ture takarugano kanini ka muthuri umwe ri wari na ndurume yari nene muno muthuri ucio ri mwana wake akiigatwo thukuru ndari no ndungitiga kwendia ndurume iriku niguo kwendia ndurume yo no riu nayo agithii kambiri aharurukite mundu wa mbere akimuria atiriri muthuri watwara ku ngui no thiini wake ri nio ino tiki ti ngui wake ri akimuria muthe watwara ku ngurwe wagatatu akimuria muthuri watwara ku bunda muthuri orire agitika ki ndurume yo ni kuri andu mendaga ture tutiganirie kioneki gitu
na rĩngĩ ndoiga ũguo nĩkĩ no ũthiĩ na mũndũ ndaiguaga kĩndũ thukuru koguo we tondũ nĩ wĩiguaga rĩ arenda kũgucio tigane na mabuku ũthiĩ ũtuĩke focus na maũndũ marĩa we areka koguo we thĩinĩ wa gĩthomo gĩaku no wamba weherera kĩoneki gĩaku watiga mũndũ ũngĩagunĩkage nĩkĩo noguo tiguo ũbataire gũka ũguo koguo ngoiga atĩrĩrĩ ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ reke mũndũ agĩe na time ya gũthoma gĩa na time ũragia mamu wanyu tondũ rĩu ona thikũ ici gũthũkĩte mũno rĩu nĩ andũ mahikanĩtie na nĩ andũ a bamĩrĩ ĩmwe no nĩkĩ tondũ na mahinga thukuru mathiaga ikeno matiaririkanaga gĩa na time ĩyo ya kũria babanyu nĩ tondũ niĩ njĩtagwo Kamau rĩ na ndĩraiguire Kamau ũngĩ Nairobi rĩ ũnjaretwo wa Gĩthĩnji no tũkorwo twĩ handũ tũhutainie rĩu nĩ ũgũtarĩrio okahora na waciari rĩ maririkane ciana ici nĩ hĩndĩ cioka na ciagĩra kĩrĩa gĩtũmaga gũkorwo na burĩki rĩ nĩgetha okorwo nĩ gũthoma tũgũthoma na mũtikũiguaga kĩndũ rĩ wambe ũthiĩ ũthakathake hanini wanathaka hanini rĩ mindset ĩrĩa ya ũrĩa ithabu rĩgũkũritũhĩire ĩgambe gĩkathiĩ wacoka ũcokaga ũrĩ fresh koguo rĩu aciari ciana kĩrĩa ciĩkĩte ti thukuru cia hinga ciathiĩ mũciĩ for refreshment mahorere ũguo kĩũria kĩa mũico rĩ mũndũ ũgwĩtwo Aisha Jumwa nĩwe CS wa Gender araugire atĩrĩrĩ ũhoro wa disco matanga nĩ ciambe iteanĩrio rĩu rĩ tũrathiĩ ha mweri 24 tũgathiĩ harĩ ha mweri 31 we nĩ ũrĩa maũndũ makoragwo mahana gũkenerera mambura kesha na maria mangĩ arĩa disco nĩ mathiaga thaa ici kaunti ya Nairobi na kaunti itiganĩte rĩ kwĩna ũhagũku wa ũgitĩri na njĩra nene mũno makĩria ng'endo ici cio ũtukũ rĩ tuge atĩ tũkĩrĩkia wa mbere ya mũndũ ũmwe rĩ ĩthiagĩrwo gũtuka na mũciĩ ũyũ nĩ mũrari ti mũroki nĩguo na ngwĩre atĩrĩrĩ ikwenda kwaria ũhoro wa disco tondũ niĩ ndirĩ ndagĩthiĩ Kamau no nĩ kũrĩ mũndũ mũngĩcera nake ũmũthĩ ũyũ kuma Naikuru nginya Nairobi gũtirĩ mũthigari ũraini ya gũtũkũ ũtegũkũrũgamia nĩ kũrĩ andũ mũngĩthiĩ nao mũthiĩ nao ikeno ũtarĩ warara therũ wĩke atĩa ũrare kuo ngoiga atĩrĩrĩ mũrata wa mũndũ nyonia mũrata waku ngwĩre we wĩ mũndũ mũthemba ngoiga atĩrĩrĩ ikeno icio rĩ nĩ ikwenda kũheo limit tondũ rĩmwe mũndũ nĩ ekoragĩrĩra wĩ maũndũ-inĩ na maũndũ-inĩ marĩa waingĩra rĩ waingĩrio nĩ mũrata waku andũ nĩ matige na ikeno itarateithia na ikeno itarĩ na bata tondũ at long last andũ ona mathiĩ ikeno icio rĩ hwaĩ-inĩ rĩ kana gwaroka gũkĩa rĩ mũndũ ecokaga gwĩka mathabu na nĩkuo depression iroima tondũ mũndũ arana ngiri 20 agacoka akora ndarĩ ona ndururu na ndarĩ onake koguo mũrata waku ũrĩa mũracera nake rĩ tarwo nĩ mũndũ mũthemba ũrĩkũ ikeno icio rĩ tatigĩrĩra atĩ we nĩ ũrahota kũinũka tene na ũgakiuma rĩngĩ o tene na Ngai witũ nĩ egũkũrathima no ũngĩtuĩka wa kumagara atĩ ũgacoka ndaumagara Friday hwaĩ-inĩ ngacoka gwakwa Monday ciana icio itikamenya baba wao na itikagĩa time nake andũ nĩ macoke mĩciĩ magĩe na time na family ciao onokorwo nĩ ũgũthiĩ kũhurũka na athuri hurũka nao ithaa rĩmwe no mathaa marĩa maingĩ reke tũrore rũciũ rwitũ tondũ rwaga kũrorwo Kamau muthenya ũmwe nĩ tũkoria no tũkanengera bũrũri ũyũ na tũtanakinya hau rĩ tondũ ona ithuĩ ahunjia nĩ tũkaritaya rĩ tũtimathondeke rĩu marĩa nini nĩgetha tũthondeke bũrũri wa rũciũ nĩguo nĩ ngatho ndereti tũtinarĩkia no tũgũtirĩhera hau twĩkĩre koma tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgĩta wa Su tũkamwĩta rĩu wa Su atwĩre ũhoro wa materebarĩ nao nĩ makoragwo magĩtwarithia ngari na itherũ rĩingĩ mũno makĩria mahinda ma mambura nĩ njiguaga nginya ngari nĩ icenjagia ruti ngari ya gũkua rwaka nginya kũrĩa Banana ukaigua rĩu ĩratwara andũ nginya kũrĩa Kakamega tũgĩcoka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkamũrĩka ũhoro wa matereba tũtirĩhĩra hau nĩ ũndũ wa mathaa mũndũ ũgwĩtwo mũtungatĩri Rafael Gĩcana wa kuma kũrĩa Karura aranjĩra tũhe mũno makĩria na nyendithĩrie Ian Gĩkiri
kuria Mahendu na mundu gwitwo Susan Gikiri onake akire kuria kundu gwitagwo Pioneer Secondary School. Mahinda mega riri mareka kigerio ngakiuga ni ngatho cia mwanya muno makiria. Njamba yetagwo Kliza iranjira ni ratorera kugerera Facebook ikuma kuria Mombatha na kana ndirakiona ni athuritwo gukorwo akiri thiini wa FEMA Awards 2022. Congratulations tukuhoka ati ni uko ukihotana ngoga icio. Mundu gwitwo Joseph Dogo na ndakwira ni ngatho cia mwanya muno makiria hamwe na andu aingi muno makiria magitumite ndumiriri no ndu wa mahinda tuiguko tukirora ciothe tugacemania muthenya wa rucio thiini wa tabarira o ingi teno yari kiumango-ini kuma thinacara nginya thaa 3 cia ruciini. Muthenya wa rucio niguo witagwo Tuesday na witagwo Business Tuesday. Tugakorwo twiguko na muthuri witagwo PM wa bari ya Wamera na nawe tumona nake muthenya wa muthiri wa tabarira ino twagutwarithia wega na tugakihoka ati muthenya wa rucio no tukarokanira guku Ngai wona enda. Muhuri wakwa wa mbica etagwo Kush Creative nake mwerekeri mwena uria ungi ni muthuri ti ungi etagwo Director STY Timo Mundia ne ututhondekagira graphics citu akiuga ni ngatho cia mwanya muno makiri ni Tony Mundia no tuthondekagira graphics cia mwanya muno makiri. Tugacokia ngatho cia mwanya tucemanie muthenya wa rucio. Tabarira iracoka ndehera haha ni tabarira ya kuriruka rucini ugikorwo kiri na ihinda riega muno makiri ukigoca watheru na ukiamukira kiugo utindie mwago.